Mũcirithania wa igoti rĩa Meru Edward Mũrĩithi ũrĩa warĩtie hĩndĩ ĩrĩa kũnyitĩte ũgeni mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrũngi wa mĩtugo Salome Biako augĩte mũhatĩkano nĩguo thĩna mũnene ũgũmĩire njera nyingĩ cia bũrũri. Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ ya Meru, Mũrĩithi augĩte igoti nĩ rĩgũcoka bairo-inĩ cia amwe ao njera-inĩ ĩno kũmakuhĩrĩria kĩoho kũringana na ũrĩa gatiba yathĩrĩirie. Court therefore exercised its power of revision under section 364 and 354 of the CPC, and we made an order that those sentences would be reduced to the time already served. Oho Mũrĩithi akiuga arĩa mekũnyihĩrio kĩoho nĩ arĩa monanĩtie ũrũngĩrĩru wa mĩtugo na makagarũrĩra mĩgendere yao. I urge you to seize this opportunity with both hands, learn, grow and envision a future beyond the prison walls. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũnga mĩtugo Salome Biako ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kũhingũra kĩganda kĩa ũrugi wa keki na mĩgate na kĩa ũtumi wa nguo njera-inĩ ĩno ya atumia augĩte kĩganda gĩkĩ nĩ ikinya rĩnene harĩ gũtigĩrĩra oho nĩ megĩra na ũtaaramu ũrĩa ũngĩmaguna ona thutha wa kĩoho kũrĩka. I am gratified to note that the workshop has been equipped with commercial equipment and the female inmates provided with raw materials plus a seed capital of Kenya shillings 1,203,000 to kickstart production. Ongereirie atĩ gũteithia atumia arĩa maratungata kĩoho nĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa thirikari harĩ kwambatĩria ikĩro cia atumia bũrũri-inĩ. Njera-inĩ TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.